I, William Samoei Ruto. Okire, agicamo nene, agithamaka na atirĩrĩria thirikari ituro-inĩ cia gacumbĩrĩ kayo, moigĩte atĩ ihinda rĩake nĩ rĩthiru na agĩrĩire kũinũka. Riri wa mbica cia gatũrũka uge wake arĩ kĩririkano kĩrĩa arũmĩrĩria mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto matigĩtwo nakĩo, na ciũria cia ona kwĩna ciranĩro cia mĩaka 10 ona ndũgũ ĩkĩonekana ta yamatĩte na akĩonekana tarĩ we warĩ na nuthu ya thirikari. Kaĩ gwathire atĩa agĩtuĩka mũtongoria wĩhĩtĩirwo atĩ mũico wa ũhoro thingira wa iregia kamĩorota na kara. Na nataka kuambia mbele ya Mungu, if it was not for William Samoei Ruto, mbele ya Mungu, Uhuru Kenyatta will not be president today. Kura ciake ona ciarĩ cia milioni 1, Uhuru nake arĩ na milioni 6 kuma Mount Kenya na akĩheo thirikari nuthu. Rĩu eciragia ta marĩ o nuthu na Uhuru akĩheo gĩthũri akĩrĩa kĩinie. President nĩ augire rĩrĩa arĩ gũkũ Nyĩrĩ acemanĩtie na andũ a siasa othe akiuga atĩ mũtigecirie 2022 ndigakorwo ndĩ na hinya, na ũguo nĩ ta kuga atĩ president ndarĩ ready gũkorwo akiuma nja ya transition. Nĩ arenda gũkorwo arĩ family in charge ya transition ĩrĩa ĩgoka. As to whether we nĩ arenda gũgakorwo thĩinĩ wa transition ĩyo, ona ithuĩ no kwĩrorera tũrerorera. Kwamba tumefanya job sisi wa Kenya. Na nganja nini, William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mearũmĩrĩria aingĩ mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na mwena wa Rift Valley, na aratũire erahĩire gũtherema kwambatu-inĩ ya kũmũtetera nginyagia iturũ-inĩ cia ũtongoria hakuhĩ honge-inĩ ciothe cia thirikari. No mũcoro wa kũmeheria ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, ũrĩa wambĩrĩria na gavana Ferdinand Waititu, rĩu ũmbĩte mbunge-inĩ ya Senate mbere ya ũthiĩte mbunge-inĩ ya bũrũri na honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, ũgĩcora mbica theru ya kwĩrutĩra kwa athugundi a mũcoro ũyũ arĩa matarahitha mũbango wao wa mũico. Na andũ ta icio Ngai atũteithie no tũkweheria. Gũkĩ nĩgetha kamĩtĩ icio itũmĩte mamere hĩa mũno na marumanage rĩ, tugie na whip uratuteithĩrĩria tuhote kureorganize bunge. Na sisi tunangojea ile siku wenye ule anafanya uamuzi atafika, pia hata sisi tuondelewe. Your popularity as an individual counts for 20%, and that is why loyalty to their party and respect to their party leader is not negotiable. Launching the BBI. President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makoretwo magĩtindĩka mogarũrũku gatiba-inĩ makĩhũthĩra kamĩtĩ ya BBI na itanya rĩa gũthathaũra mahinya ma wathani na njĩra ya kuongerera iturwa cia ũtongoria wa thirikari nĩguo Akenya othe meigue me thirikari-inĩ. Gũthathaũra mahinya ma president nĩguo rĩciria rĩa atĩ mũhotani wa gĩthurano arĩinũkagia thirikari yothe rĩeherio, na thutha wa kamĩtĩ ya gatiba mbunge-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni gũtemania rĩendekithia rĩa watho wa gũtarĩria ũrĩa kura ya maoni yagĩrĩire gũtabanio. Reggae is in half time. Na baada ya corona reggae itaendelea kunguruma. Nobody can stop reggae. Arũmĩrĩri a Ruto maroiga atĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri nyandĩke rũthingo-inĩ atĩ Ruto ndarendwo ithabu-inĩ rĩa kũrigithatha President Uhuru Kenyatta. Our president kuri handu acereirwo tondu ni angiacoketie rũĩ mũkaro kahinda kararĩho mbere, na rĩu thutha ũyũ ndĩreciria onake eciragia gĩgũkorwo karĩ kaũndũ kahũthahũthũ atĩ wona oka ground maũndũ nĩ megũkorwo makĩoya raini na rua mũno, but andũ aingĩ nĩ megũkwĩra na arĩa tũroraga siasa na njĩra ndikĩru nĩ megũkwĩra atĩ president nĩ amenyete wega biũ atĩ ona oka ground Ruto no wĩingĩrĩte mũno, na koguo harĩ na need then ya kũruta hinya mũingaingĩ nĩgetha rĩu ambĩrĩria kuonania direction na nginyagia kũguoyohia andũ arĩa mangĩkorwo matekũmũthikĩrĩria, na rĩu oete direction ĩyo rĩu no ahote andũ aitũ narua. Kwanĩrĩrwo na ikuru mũthenya karigici ya Uhuru nĩ ikũmi na ya Ruto nĩ ikũmi.
no kiria gitigite mata maruru tuno-ini twa batuni ya Ruto ni ciiraniro iria ciarutirwo munini wa president hindi ya kumatha kura cia giturwa gia president mwaka-ini wa 2013 na maita meri mwaka-ini wa 2017. President Uhuru Kenyatta mena Ruto moigire ati magathana kwa ihinda ria miaka 20 na gucoka kwiricukwo kahinda-ini gaka. Batuni ino nyitirire ati ni undu gucora gicigo gia gatagati ga bururi tari ngwataniro ya andu matahingagia ciiraniro ciao cia uteti. Mugikuyu wa kawaida okaga akahenio akamenithanio na kabira ino na kabira iri ingi, andu eri atatu makagunika kana micii iri itatu ikagunika, no mugikuyu wa kawaida agatigwo ro hari ari na agatigwo na thina wa kumenwo ni andu aria angi. Ndungieheria gema thiini wa wathani wa bururi guthii na mbere, na hihi kiu nikio gitumaga wone andu agema makihana ta ma in quotes magenana in terms of kunegotiate na kubagain wathani tondu maramenya numbers ciao ire iguru muno. Njire gikuyu gitu ni njui amwe mutiendaga kuigua, ni mutiendaga kuigua koda gutiari na handshake na Raila anyitane na mundu gwitwo Uhuru. Signature icio muonaga igikirwo ni andu anyu, ko Raila athire mwena uria ungi, Uhuru angeingatirwo muno tene muno ni mundu uyu. Ithue ni twigite kiriko na kiriko gikoragwo na miena eri, kiriko gitikoragwo kia mwena umwe. Andu othe ni gukorwo ko mundu akoragwo anyitirire mwena wake, mundu ndangigwithia mwena wake acoke auge no mwaka we unyitirire mwena waku. Ciiraniro ici cikoretwo igituthura icanjama citari cionekana gitaru-ini gia gatagati. Ari gitaru kioikaine na kwaga gutenderia uteti mbere ya mwaka wa githurano, gukiraniriria gutekumakania murugamo wa mundu wa uteti no horeri wa mwanya riu kigarurukite na gutuika kiharo kia urugari wa uteti, mirurungano, ngui na gukumana makiria mirugamo ya uteti ya ng'ethanira. Na ithuĩ no twaugite na no twerite muthamaki Raila ti mundu mwega na ti mundu ungitikio agitukuma, na riu ni ukuona wira wothe ni warugamire. Riu ni ukuona andu a Raila nio maraugiriria muthamaki. Moi, Gideon, Raila na Uhuru, msiwe fisi, msonge kando na watoto wa watu maskini kama hawa waongoze inji hii, tuone kama inji itakuwa mzuri kuliko vile baba zenu walifanya, kuliko vile nyinyi wenyewe mmefanya. This story of always telling us about dynasties and hustlers, and you're just lying. How are you a hustler? Hustlers are these people who are looking up to us as leaders, who are looking up to us on issues of employment. Right now with COVID, they want things, they want masks, they want sanitizers, they want water. Those are the real hustlers. No ateti amwe makiria aria mateire iturwa githurano-ini kia mwaka wa 2017 moigite ati mathina ma Ruto makiria gitaru-ini gia gatagati ni makwirehera. Makoretwo makiuga ati thabari-ini yake uteti akoretwo agituma thu nyingi ithurano cia wamurani cia mwaka wa 2017 iria arugamirire na ikiinukia ndegwa cia uteti gitaru-ini giki, makiuga ati niho thu nyingi ciathondekeirwo na nicio riu cinyitanite kumukundia iherithia ria mehia make matene moteti. Riu kiuria ni atiriri, andu aria marumirire deputy president guku Mount Kenya na kuria Rift Valley ni meguikara mamurumiririe uguo ona mahinya moneka makigaruruka na magicenjia. Na aje akoni ati no kuhoteke muno especially guku Mount Kenya mahinya mangigaruruka muno na andu mone mahinya ni magaruruka na ni macenjia. Andu a Mount Kenya maita maingi makoragwo magitengerania na mahinya macio. Ataramu oteti moigite ati munini wa president aya gukorwo na matua meri metha-ini yake. Itua ria mbere ni guikara thirikari-ini na kuona haria mwaka wa githurano ukamukorerera o agithugundaga njira yake ekiriire ya gugatonya thingira-ini wa iregi. Angicagura barabara ino aratarwo ati no nginya etikire mururumo muhiu wa kunyururio nginya ni andu aria magiriire gukorwo makimwita munene. Itua-ini ria keri no acagure gutiga wira ambikire President Uhuru Kenyatta mung'ethaniro ari nja wa thirikari, no ni itua rirabatara ucamba tondu ari nja wa thirikari no ta mundu winjaga na kumbanirwo ni thu ciake ugakorwo ari undu muhuthu. Na sisi tunataka amani na tunaombea Uhuru, Mungu akuguze ufikirie pahali tulianza, na Mungu akuguze mkae chini na deputy. Hakuna makosa, mazungumzo haiwezi kuzungumzwa. Lakini the more you are doing it and you are not telling what is the problem, the more sympathy vote tunapata.
President Uhuru Kenyatta riu akoretwo agitambũrũkia guoko kwa ũrata kũrĩ ciama ingĩ akĩambĩrĩria na kĩama kĩa ODM, KANU, chama cha mashinani na kiumia twerekeire erĩgĩrĩirwo gwĩkĩranĩra kĩrore gĩa kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Musalia Mudavadi na mũhuhu atĩ kwĩna mũbango wa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe ũgĩtamba o mũthenya wetereirwo wonekane kana nĩ ũndũ ũkũhinga na ũngĩhinga ithenya rĩa Ruto rĩgũkorwo rĩrĩ rĩrĩkũ. Na igũrũ rĩa mothe ataaramu ũteti maroretie maitho mao kũrĩ ũmwe wa ateti arĩa maretĩkanĩria atĩ oĩ gũthaka mũthako ũyũ mone ũrĩa ekũng'ethanĩra na makũmbĩ marĩa mamũmbanĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.